Inooro TV kuma Nairobi guthie Ruiru ti handu haraihu uthiete na ngari cietagwo Runa Ruiru Nairobi Sacco ni rugendo rwa kindu ndaika ta 15 kana 20 nikio wona twakinywo na ihenya twi Ruiru twarie na Liz Wanyoike. Liz Wanyoike ni murutani wa ihinda iraya na no muonjoria ni murugamiriri wa thukuru wa ihinda iraya aumete haraya rugano rwake ni rwikaine ni andu ingi niwe murugamiriri wa thukuru etagwo Nibs akire goko studio agiturehere ngeithi cia mwaka mweru. Madam Liz Wanyoike, yes. Mwaka mweru kwero atia he nya ndikurika ni mwaka mweru toro na ta wakurire no ni ngukenda gukibicera andu othe o haria mari neguo mwaka mweru aria njui na itoe aria itoe aciari othe arutwo othe aria mekuona aria matarikuo neguo my brothers, my sisters out there, my special friends out there, all the dimedirie mwaka mwega. Mwaka mwega na mumenye mwaka uyu is another chance you are given by God. Ka chance kaure ko hari ka undu uresire ura look back ukona te hihi gatiathire wegora wendaga ri tahoya Ngai no utuike persistent na nigagwikika mwaka uyu na ngiko wika undu urenda gucenjia njoroge ni atwira ati mundu yathi 21 ukoma mutugo uyu ugatuika wa mutugo ungi de kwagirire every time todo kireto maga mwaka uthireri ndo no tuthiage hurururu gutari new year kana kizi to tuthie todo ani ukimenyago ni ukioneka gokihituka ino mwaka mweru is another chance you are being given another chance another chance ukirigwa te haya mwaka ni wathira this is a new beginning it should become like a new beginning orore aterere mwaka ucio wothe drought atia and is there anything I would want to change? It's a chance for you to, and is there anything I would want to change? It's a chance for you to, I get the second chances. Second chances, it ignore. No, I got mwaka uthiage hurururu. Every year, every end of the year, think about what you have done. Look back and see whether what you have done is good for you. No, you work and you go weka mwaka ucio aikoro no wedere todo no natari do weka mwegari ukahewa another chance ya 365 days neguo otoria gutukaga na gugakiari gukiaga tukaheo mwihoko wa gucenjia uria turi arira tugarurire umuthe twaheo muthenya mweru thengi muno ni tondu wa guka mwiroreri no korona kiuria kana woni wothe namba itu ya SMS ni 22488 na neyo eno ndirathie githomaga ndironire handu ati Liz Wanyoike uri umwe wa andu 100 aria most influential andu 100 mangigirirwo haria mero maikare haria ai andu macenjetie andu kana andu mangicenjia andu we uri umwe wao uraiguire ate wa heo ngogeo ni kama rimwe ni makaga ndigukuhenia ni makaga ukamaka niki todo I don't make any effort yet together do get recognized kana I do things naturally na todo that is my nature ugo ni bode Ngai anyubete na niguo neo mission ile daheiro ya guthie ko make a difference in people's lives todo nejokagira kaigi muno atiriri ni aikoni ni ndi haha ri omudu othe no amenya ati no acenjie from a very poor background really or suffering background to where I am na gukorwo ngereire maundu maingi no kindu kire mundu agwo ni gukorwo ni wambe menye no korwo positive na uone andu ara magusaraudite ri tiga kumona ta marithu mone tari arata nigetha ukahota gutuika positive tondu gutire kindu kiuruta mundu akirora maundu na negative warora kama guo kauga haya riu esiragia ati riu he has nothing to do with you kuna maundu negative wicege maundu positive all the time ona kama gugathikiria kaundu kama guo kauga tiriri haya na mundu cio ri kaundu kau ni kega maybe I can do it so gwiciria ndathoma ri na no rajirito kaingi to ndana heo awards nyingi muno icio itia kuheo surprises ndi tondu wa maundu maradireka ni ta kumenya ni gwodireka I always think of other people ni ndiciragia horo wa andu muno kama na dikikiuga tene ku planaga it just happens okoro ni undu ndireka ri ni hoyaga Ngai muno na ngamwira ndu ndireka ni tuike teithio kuri andu
Ako ni githomo thi tondu githomo ni kira githomithio ni andu aingi muno ri. Let me do it knowing ati ni mundu cio ndira empower. It's not business. Na ndaugira atiriri, when you are doing business ri tiga gukorwo kirora mbeca iria look at what you have done to that person. Watu magashati kega ri gona gashati kauri ni kega, you know, it is a good shot. Koguo ri especially kendagia ri ni karabaga gukenia ni kindu kiega urendia. Ri uhoro wa githomo ri ni very important tondu mwana mundu ena githomo ri ni agiaga na choices. Ukamenya ati no hote choose uri okwenda. Riu kira githomo ninge ni kira gitumire thuro muno tondu ni tondu ni ndeciragia muno horo andu. Tatura ni andu ariku thegi ulizo wanyu ni andu ariku makugia kana witangaga ugeciria horo wao ni andu ariku aya ukirago guo kanjia kumeciria ukare ati no wage toro ni undu wao no uremwo kuria ni undu wao. Nie ni njiragwo toro ingiona andu mena thina muthina itangihota guteithia tondu ngihota guteithia mathina ma andu bothe tondu andu ni aingi muno. Ndungihota othe no ni ndiraga andu ndi ngoro huthu muno tondu ingiona onoko ni andu aria maciaritwo mena mawathe hana gatari ni ndathie kuria Ngai riu mwathani this didn't have to happen. No gacangaririkana atiriri andu tacio mari kuo kinya hindi iyo ya tene kinya riria Jesu akiri guku thi kana hindi iyo twamenyaga uhoro wa Kristiano maundu macio mari oro kuo na kuhingo ndiraciragia atiriri mundu ri urwaraga akahoya akariganirwo hihi akarigwa atiriri koguo kai Ngai atoi ati ndimurwaru nikikete majikare ngirwaraga positive kaigi na kaigi. Ugiririkana even in the Bible